Nĩ twamũgeithia inyuothe erori a mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga mũrĩega. Twamũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Ithuĩ tũtirĩ na ũru, twĩ haha na mũtungatĩri Patrick. Jesu nĩ Mwathani, nĩ atuĩkĩte wega na nĩ tũmuonete tondũ gũkoma na gũkĩra nĩ kĩama to mũhaka mũndũ okĩre. Ngatho nyingĩ mũno tũramũcokeria nĩ ũndũ wa gũtũhe kĩheo kĩa muoyo. Ũhoro ũrĩa wa ma nĩ atĩ ũmũthĩ kũrĩ andũ marabanga mathiko ma endwa ao, kũrĩ mũndũ ũrathika nyina, kũrĩ mũndũ ũrabangĩra mũrũ wa nyina mwana, na ithuĩ tũtirĩ handũ, twĩ sawa. Ũndũ ũcio ũguo wiki tu ũgatũma tũcokerie Ngai ngatho. Mathĩna matingĩtũma ũrume Ngai, mathĩna matingĩtũma atĩ ningĩ ũkĩnegene, tondũ na Mũgĩkũyũ githĩ ndakiugĩte thĩna ndũrĩ mĩri. Thĩna ndũrĩ mĩri. Ũguo mathĩna na nĩ umagwo actually, mathĩna matiratũmakia mũno tondũ rũciũ rwitũ rwĩ moko-inĩ ma Ngai. Ngai witũ amũrathime mũno inyuĩ mũkoretwo mũkĩrũmanĩrĩra na ithuĩ, na no nyambe njokerie ngatho officially andũ arĩa makoretwo makĩhũrĩra mũtungatĩri Patrick thimũ. Nĩ macokerie tu tondũ kĩnyũthi ndũĩ ndenjaga. Rĩngĩ no kĩremwo hihi nĩ gũcicokia mũno no ndĩcicokia officially, njuge Ngai witũ amũrathime mũno. Andũ arĩa maretĩkania na ciugo iria Patrick akoretwo agĩtwarĩria eta mũtungatĩri, arĩa maramũhũrĩra thimũ makamwĩra mũtungatĩri nĩ ngwenda tũhoe, mũtungatĩri nĩ ngwenda ũke. Ngai witũ amũrathime mũno. Mũini wa rũmbo-inĩ akiuga kũhoya no kũngĩtũma mũndũ agaĩrwo igai rĩa wendo wa Mwathani. Na mũtungatĩri Patrick ona no gũcokeria ngatho ngwĩre nĩ wega, tondũ nĩ kũrĩ andũ mahũragĩrwo thimũ na matioyaga. Nĩgũkorwo na cases icio niĩ hũragĩrwo mũno, karĩkĩ mũndũ ũcio waku atoyaga thimũ, ciathire ciaikũrũkire, ũkahanaga tarĩ kũringĩrĩria ũraringĩria mũndũ kuoya thimũ. Na ĩyo nĩ part imwe tũmaga nginya rĩngĩ ũkore mũndũ ona rĩngĩ nĩ araga gũcoka mĩtambo-inĩ, tondũ we woka warĩria andũ no makũrũmĩrĩra magĩetha ũhonio kana matarori, ũgakora mũndũ ũcio ndaroya thimũ. Ũguo no gũcokerie ngatho ngwĩre nĩ wega na Ngai akũrathime na nĩ tũgũthiĩ kũnene. Ngatho ingĩ citangĩriganĩra nĩ cia we ũkaga mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga, ũgatũ-subscribe-ĩra, ũgatũ-share-ra, ũgatũ-like-ĩra, ona ũgatũhihinyĩra ngengere ĩyo ya notification bell. Na ingĩ nyingĩ mũno cia arĩa matwandĩkagĩra thamanji nĩ message. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke maũndũ mega. Ũcio ti ũndũ mũhũthũ na ti ũndũ wa kawaida, tondũ ti wĩra andũ makoragwo magĩte nĩgetha mũndũ oke ahingũrĩre mũtambo ũyũ anjie kwĩrorera, no nĩ tondũ wa ndũgũ itũ na inyuĩ. Nĩkĩo mũteaga mathaa manyu mũgoka mũkerorera mũtungatĩri akĩheana ũhoro. Ngai witũ amũrathime. Kwĩna mũtungatĩri amũgeithie, wona amũgeithia tũthiĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Karibu sana. Amen. Thank you mũno. Ni tigĩtĩo rĩu na hechima. Mwathani arogocwo. Amen. Mwĩroreri witũ wa nĩkĩo kĩigaga, ngwenda gũkũgeithia na ngeithi cia Mwathani Jesu Kristo arogocwo. Amen. Niĩ nĩ niĩ wanyu Reverend Patrick Njuguna, mũtungatĩri wa kanitha wa Priesthood Fellowship Church. Yes. Harĩa Zimmerman. Tugana wakinya Zimmerman base. Ukaga nginya harĩa ũrĩkora itanda irathondekwo. Nĩguo. Hau mũico itanda ũkaingĩra. Kaharũka nginya harĩa ũrona kĩnyũmba kĩraihu mũno gĩtagwo Zimmerman Brooks. Yes. Mbere yake thutha wa nyũmba ĩyo ĩrakwo nĩho tũkoragwo tũgĩtungatĩra Ngai. Mwathani aromũrathima. Amen. Na Mwathani amwĩke maũndũ mega. Amen. Na nĩ thengi mũno mũndũ wa Ngai nĩ tondũ ũguo kwĩrĩ andũ tũkoretwo tũkĩhoya nao na nĩ marona Ngai. Nĩguo. Nĩ makoretwo makĩhũrĩra tũkahoya Ngai tũgatungata hamwe nao, na nĩ twĩona Ngai nĩ agũgĩka maũndũ manene. Amen. Na we ũtarĩ ũrahũrĩra thimũ yaku no ndĩmĩetereire tũtungate Ngai. Nĩguo. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũka maũndũ manene. Amen. Na Ngai nĩ agũtũtemera njĩra. Na rĩu mũthĩ Ngai nĩ akĩndũma haha rĩngĩ. Karibu sana. Na andũ mana kiugo. Nĩguo. Na kiugo gĩkĩ nĩ gĩgũtwĩkĩra mũndũ ũmwe kĩrathimo, nĩ gĩkuohora mũndũ ũmwe, nĩ gĩkũruta mũndũ ũmwe. Na kiugo nĩ kĩega. Nĩ kĩega. Kiugo nĩ kĩega. Nĩ kĩa Ngai. Kiugo nĩ kĩa Ngai. Mwathani atũrathime. Amen. Tũkwenda twĩtie roho wa Ngai nĩguo tũhote gũterebwo kiugo-inĩ gĩake. Mwathani twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho. Amen. Na rĩu tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku Ngai tũhoya roho waku mũtheru korore hamwe na ithuĩ.
roho ria utaraga roho ria mwathani hoyanaga ugurio amen guo twetie ihinda riri amen ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani tukuhoya na gucokia ngatho amen amen karibu sana asante wewe kigo kia Ngai yes thiini wa ibuku ria Genesis ni kiambiriria 20 kiambiriria 20 kwambia 1 nginya 3 kwambia 1 nginya 3 muhari wa 6 kiambiriria 20 na iki ni kigo Ngai ahete na njira nene na njira nene muno ni kigo haririirio na ndire ukana ibuku ria kuhaririria kiugo 20 kwambia 1 nginya 3 kwambiriria 1 nginya 3 namba cia maguri ni 24 arĩa mena kĩrĩkanĩro gĩkĩ twĩ nakĩo nĩ tũgũthoma rĩu atirĩrĩ nake Ibrahimu akiuma kũrĩa arĩ akĩgwata rũgendo erekeire bũrũri wa Guthini agĩthiĩ gũtũũra gatagatĩ ka Kadeshi na Shuri agĩkĩamba kũrĩangĩra ũgeni Gerari na rĩrĩ ha ũhoro wa Sara mũtumia wake Ibrahimu akiuga atĩrĩ ũũ nĩ mwarĩ witũ na Abimeleku mũthamaki wa Gerari akirehania akigirithia Sara na rĩrĩ Ngai agĩkora Abimeleku utuku na njĩra ya kĩroto akimwĩra ũũ atĩrĩ rĩu ũtariĩ o ta mũndũ mũkuũ nĩ ũndũ wa mũndũ wanja ũyũ ũgĩrithĩtie nĩ gũkorwo nĩ mũka wĩna mwene tũthiĩ na mbere muhari wa 6 rauga atĩrĩrĩ nake Ngai agĩcoka akĩmwĩra kĩroto-inĩ o kĩu atĩrĩ nĩguo nĩ njũĩ atĩ wĩkĩte ũguo na ũthũngĩru wa ngoro ona niĩ ndirakũgiririe ona nĩ niĩ ndirakũgiririe ũnjĩhie nĩkĩo itanareka ũmũhutie mweri 17 kauga atĩrĩrĩ nake Ibrahimu akĩhoya Ngai nake akĩhonia Abimeleku mena mũka ona ndungata ciake cia airĩtu na magĩgĩcoka gũciaraga ũguo matiaciaraga 18 kauga atĩrĩrĩ amu Jehova nĩ atũmĩte andũ anja othe a nyũmba ya Abimeleku marũgamĩre o kũrũgamĩra nĩ ũndũ wa Sara mũka wa Ibrahimu na tutanambĩrĩria kwenda menye mũndũ wa rũgamĩra ũndũ ũcio nĩ ekũĩkaga mbere yes hakinya handũ wakinya mũthia amba kũrũgamĩra yes nĩ ekũgĩaga atiga kũgĩa very true arũgamĩra rĩu kĩo kĩa Ngai kĩoiga atĩrĩrĩ Ibrahimu akiuma kũrĩa arĩ kana akiuma kwao ena mũka wetagwo Sara na Sara arĩ mũka agĩkinya kwa Abimeleku nĩguo na Abimeleku arĩ mũthamaki wa bũrũri wetagwo Gerari kĩo kĩa Ngai gĩkoiga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa akinyire kũu nĩ tondũ nĩetigĩrire tondũ eciririe we na meciria make andũ a Gerari matietigĩrĩte Ngai koguo agĩciria aya kũragwo akinya kuo akĩhenania kiuga na maũndũ merĩ nĩ kũhenania na kwaria ma akĩhenania kiuga ũcio Sarai nĩ mwarĩ wa nyina no although Sarai arĩ mwarĩ wa nyina njikane ũguo ndiũĩ tathoma mũhari wa rĩrĩ thoma mũhari wa 12 ka Ibrahimu kũhũthĩra mwarĩ wa nyina thoma mũhari wa 12 rĩu atĩrĩrĩ na ningĩ ti itherũ no witũ nĩ mwarĩ wa awa no ti wa maitũ marĩ ithe ũmwe na nĩ agĩtuĩkire mũka wakwa na nĩ gwakinyire atĩrĩ atĩ rĩrĩa Ngai andutire kwa awa thiĩ ngorũre nderire mũka ũcio wakwa atĩrĩ ũndũ ũrĩa ũrĩnjĩkaga na ũtugi waku nĩ ũyũ atĩ kũndũ kũrĩa guothe tũrĩthiaga ũhoro wakwa ugage atĩrĩ ũyũ nĩ mũndũ witũ tukinye hau wambe ũmenye atĩ arĩ mwarĩ wa nyina Ibrahimu ũgũthũka yoete mwarĩ wa nyina nĩ harĩa matiacĩtwo nĩ mami ũmwe very true no marĩ ithe ũmwe kũu hĩndĩ ĩrĩa makinyire kwa Abimeleku na ũririkane Sara arĩ thata
Sara ndaciaraga na ndaciarite kwa mĩaka ĩyo yothe magĩtũrĩte na Ibrahimu. Agĩkinya kwa Abimeleku mena mũrũme Ibrahimu. Hĩndĩ ĩrĩa makinyire gũkũ, thutha wake kuga atĩ we nĩ mwarĩ wa nyina na Ibrahimu, Abimeleku akĩtũma andũ kana akĩrehithia andũ magĩre Sara, akĩmũiga nyũmba gwake. Na Abimeleku arĩ na atumia, na nĩ arĩ na airĩtu ake, na nĩ andũ mũka nĩ aciaraga, na airĩtu ake nĩ maciaraga, nĩ arĩ na nyamũ cia mahiũ, na nĩ ciaciaraga. Kĩo kĩngĩ gĩkoiga atĩrĩrĩ, kũrĩ ũtukũ Ngai akiumĩrĩra Abimeleku, akĩmwĩra nĩ ũnjĩhĩtie, nĩ ũndũ ũrĩkũ wĩkĩte, tondũ mũtumia ũcio nĩ mũka wene. Nake Abimeleku agĩcokia ciugo ciarĩ njega mũno, akiuga niĩ ndikũĩ atĩ mũndũ ũyũ wĩ gwakwa nĩ mũtumia wa ene. Amwe mwenyewe nĩ anjĩrire atĩ mũndũrũme ũcio muma nake nĩ mwarĩ wa nyina. Mũndũ wa Ngai, nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno twanarehe mĩtũrĩre-inĩ itũ tũtekũmenya intention ciao ciarĩ irĩkũ, tũtekũmenya kwao nĩkũ, tũtekũmenya roho ũrĩa makoragwo naguo, na tũkĩmarehe tũkĩma-welcome mĩtũrĩre-inĩ itũ. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Amen. Ndĩna kiugo kĩa mũndũ wĩ haha. Nĩ harĩ mũndũ warehire mũtũrĩre-inĩ waku ta mũrata. Nĩ harĩ mũndũ warehire mũtũrĩre-inĩ waku ta your prayer partner. Nĩ harĩ mũndũ waheire nguo tondũ arĩ mũtarũkĩre. Nĩ harĩ mũndũ waheire ũteithio tondũ nĩ abataraga ũteithio waku. No we ndwamenyaga mũndũ ũcio njĩra ĩrĩa okĩte nayo, ona kana nĩ akũhenirie. Abimeleku ndamenyete atĩ Sara arĩ mũka wa Ibrahimu. Koguo onire mũhiki angĩtua mũka mwega, onire mũhiki angĩkoma nake. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo mũno. No kĩo kĩngĩ kiuga hĩndĩ ĩrĩa Ngai aimĩrĩire Abimeleku, akĩũria Abimeleku wĩkĩte ũũ nĩkĩ. Abimeleku nĩangeririe mũno gwĩtetera atĩ gũtirĩ ũndũ ekĩte na mũtumia ũcio, nake Ngai akĩmumĩra o hĩndĩ ĩngĩ akĩmwĩra niĩ ndĩrakũgiririe ũnjĩhie na mũtumia ũcio, niĩ nĩngũhoera mũndũ haha ũmũthĩ. Before wĩhĩtie Ngai, before heanĩte kĩndũ kwĩ mũndũ, before ũteithĩtie mũndũ, before tuĩkĩte ũteithio kwĩ mũndũ, Ngai agakumĩrĩra. Ngai agakumĩrĩra agakwarĩria, tondũ kũndũ kũngĩ maũndũ mangĩ twekire Ngai ndatumĩrĩire, tũkĩthiĩ tũkĩhia, tũgĩthiĩ tũgĩka maũndũ matarĩ mega. Reka ngwĩre, hĩndĩ ĩrĩa Abimeleku amenyire ũrĩa kũhana atĩ ũyũ nĩ mwarĩ wa nyina na mũndũ, ũyũ nĩ mũtumia wa Ibrahimu, akĩmũcokia, akĩmuoya, akĩmũcokia kwĩ mũrũme. Hĩndĩ ĩrĩa mũcokirie, tondũ Ngai nĩamwĩrĩte waga kũmũcokia nĩ ngũkũũraga, no wamũcokia nĩ ũgũtũũra muoyo. Koguo Abimeleku akĩoya Sara akĩmũcokia kwĩ mũrũme. Kĩo kĩngĩ gĩkoiga nake Ibrahimu akĩhoya Ngai nĩ ũndũ wa Abimeleku. Reka ngwĩre, Sara arĩ thata. Hĩndĩ ĩrĩa akinyire nyũmba ya Abimeleku, Ngai akĩhinga nda ya mũka wa Abimeleku, na akĩhinga nda cia ciana cia Abimeleku, na akĩhinga nda cia nyamũ ciothe cia ũhiũ iria ciatũraga kwa Abimeleku. Nĩ ũndũ wĩna hinya. Gĩtũmi nĩkĩ? He mũndũ thata waingĩra thĩinĩ wa nyũmba ya Abimeleku, o thata ũcio kanaguo nyũmba-inĩ ya Abimeleku. Ũguo mũndũ no akũrehere mathĩna make. Koguo no ũgĩe na mũrata, thĩna wake ũtuĩke thĩna waku, no ũtũũre ũkũrĩaga, no ũtũũre ũrutaga magongona, no ũtũũre ũhoyaga, no ũtũũre wĩhingaga, no ndũramenya ona rĩrĩa wathiĩ kwĩhinga ũthiaga umĩte mũtũthiaga nake kĩrĩma-inĩ. Ekaburi ndũĩ kana nĩ ũĩ, no ũhe nginya mũndũ platform ĩno, wĩna thĩna, wĩna ruo, wĩna ũthata fulani, ũthata ũcio ũtũũre mũtũũrĩre-inĩ waku, no ũtũũre ũrigagwo niĩ ndahĩtĩirie, niĩ mathĩna maya manyambĩrĩria, no he thata yokire mũtũũrĩre-inĩ waku, thata ya mbeca, thata ya kĩrathimo, thata ya kũgũra ngari, ona yo ũtũũre ũtarĩ wa mĩgũra. Ũtũũre wĩragia ndĩ mbia no ndigũraga ngari, nĩkĩ gĩathire na mbere? Hĩndĩ ĩrĩa Sara akinyire kwa Abimeleku, nyũmba aingĩra nyũmba ũguo, makĩrũgamĩra, kĩo kĩngĩ kiuga nĩ marũgamĩire. Koguo mũndũ waciaraga agĩtiga gũciara, mũndũ warĩ na kĩrathimo gĩkĩrũgamĩra, mũndũ ciana ciake ciahĩtũkaga kĩgeranio cikĩamba kũrũgamĩra, mũndũ nyũmba yake yarĩ na gĩkeno gĩkĩamba kũrũgamĩra, tondũ nĩ harĩ na thata
ya ciana itaciaraga yetagwo Sara yaingĩrire nyũmba-inĩ ya Abimeleku rĩtwa rĩake rĩrogocwo mũno makĩrũgamĩra othe. Niĩ ndiũĩ nĩkĩ gĩatũmire ũrũgamĩre kĩrathimo-inĩ, niĩ ndiũĩ nĩkĩ gĩatũmire ũrũgamĩre kĩhiko-inĩ, niĩ ndiũĩ nĩkĩ gĩatũmire ũrũgamĩre biacara-inĩ. Warĩ mũndũ warĩ na indo ciake no nĩ warũgamĩrire. No ũkorwo he Sara waingĩrire thĩinĩ wa bamĩrĩ yaku. Ndoka gũtungata ũmũthĩ, ndoka gũtungata ũmũthĩ nĩ tondũ no nginya tũrute Sara thĩinĩ wa nyũmba ya Abimeleku nĩguo ciana, nĩguo mũtumia wa Sara, nĩguo mũtumia wa Abimeleku ambie gũciara, nĩguo mahiũ manjĩrĩrie gũciara, nĩguo imagine nginya mahiũ makĩhingwo mbegũ citiaciaraga nĩciahaicanaga no citiaciaraga. Praise be to God. Athuri na atumia nĩ mekaga ũrĩa kwagĩrĩire nĩ gwĩkwo no matiagĩaga mahu tondũ mũndũ warĩ thata, mũndũ wahingĩtwo nda nĩ Ngai hĩndĩ ĩrĩa aingĩrire kwa Abimeleku agĩtũma nginya aya mahingwo nda nĩ Ngai. Mũhari wa 17 ta ũthome hĩndĩ ĩngĩ. Verse 17 ĩrauga atĩrĩrĩ, nake Ibrahimu agĩkĩhoya Ngai, nake Ngai akĩhonia Abimeleku, mena mũka ona ndungata ciake cia airĩtu, nao magĩgĩcoka gũciara. Amu Jehova nĩ atũmĩte andũ anja othe a nyũmba ya Abimeleku marũgamĩre o kũrũgamĩra. Takinya hau mũndũ wa Ngai. Amu Jehova nĩ atũmĩte andũ othe anja a nyũmba ya Abimeleku marũgamĩre o kũrũgamĩra. Koguo maũndũ marĩa mothe mekaga, maũndũ marĩa mothe maciaraga, irathimo iria ciothe marĩ nacio, mĩgũnda yothe marĩ na biacara ciothe marĩ nacio nĩ ciathiaga na mbere hĩndĩ ĩrĩa thata yaingĩrire nyũmba-inĩ yao, maũndũ macio makĩrũgamĩra. He mũndũ waingĩrire mũtũrĩre-inĩ waku maũndũ makĩrũgamĩra. He mũndũ waheire kĩroto maũndũ maku makĩrũgamĩra. He mũndũ waheire thiri cia gwaku mũciĩ wendo gwaku ũkĩrũgamĩra. He mũndũ waheire kĩoneki gĩa gũthiĩ mũrĩmo kĩoneki kĩu gĩkĩrũgamĩra tondũ arĩ Sara arĩ thata. Rĩtwa rĩake rĩrogocwo mũno. No kĩoke gĩkĩuga hĩndĩ ĩrĩa Ibrahimu ahoire Ngai akĩhingũra nda ciao, ndoka ta mũthĩnjĩri Ngai nĩguo niĩ ngũhoere Ngai ahingũre nda ya ũthata ũrĩa wothe wĩ mũtũrĩre-inĩ waku. Hawe mũndũ wĩna ũthata wa gũciara, hawe mũndũ wĩna ũthata wa biacara, hawe mũndũ wĩna ũthata wa ciana citũraga inyuaga njohi na nĩ ũriga ũgwathire atĩa. No he handũ Sara aingĩrire thĩinĩ wa nyũmba ya Abimeleku ũthata ũcio ũgĩũka. Rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Amen. O Jehova. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Sara waingĩrire thĩinĩ wa nyũmba yaku na wendo wamenyaga woĩ no mũhiki ũrahikia tondũ Abimeleku ũyũ nĩ mũhiki, ndoĩ nĩ mũndũ wene na ndoĩ thĩna wake. Tũtioĩ thĩna wa andũ arĩa twahire ciana marĩrĩre ho, tũtioĩ maumĩte tĩri-inĩ ũrĩkũ. Angĩ makuire tĩri warĩ na ũthata kwao magĩũka magĩtũigĩrĩra sanda-inĩ citũ o nĩguo tĩri witũ ũkĩgĩa kĩrumi. Bwana asifiwe. Angĩ marĩ na ciugo marĩ irio cia irumi kwao mũciĩ, tũgĩũka tũkĩmatua arata. Karumi kiu magĩtũgwatia. Sara agwatania kĩrumi nyũmba ya Abimeleku, na Abimeleku matiarĩ na thĩna nake, onete mũhiki angĩhikia. Bwana asifiwe. Hwaĩ ndĩrahĩtũkĩire handũ mũndũ wa Ngai Kambũri, ndĩrakora mũrata njũĩ magĩcemania na mũrata ũcio mararĩ nake, arĩ na indo, arĩ na ngari, arĩ na gabiti akuaga nako na gatiarĩ karũni. No mũthĩ ũyũ mũrata ũcio wake tondũ athiaga magũrũ, rĩu marathiĩ magũrũ marĩ erĩ tondũ ũthata wa mũndũ ũrĩa na kĩrumi gĩake na gĩa tĩri na gĩa kwao gĩcagi, maroho marĩa maragia igũrũ rĩa kwao hĩndĩ ĩrĩa manyitanire no makĩgĩa ngwatanĩro, maũndũ macio makĩambia kwaria igũrũ rĩa mũndũ ũyũ warĩ na ngari onake rĩu akĩambia gũthiĩ magũrũ. Rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Noguo nĩguo thĩna ũrĩa Sara atwarire nyũmba ya Abimeleku, ũthata wake ũgĩtũma Ngai ahinge nda ya mũka wa Abimeleku na ciana ciake na nyamũ ciake. Ae mũndũ maũndũ make tũrĩte ageretie na mothe nĩ mahingire tondũ he Sara waingĩrire mũtũrĩre-inĩ waku, na Sara ũcio atũraga gwaku na ndaragia ndangĩkwĩra ma
Sara cio nduigaga ma atũraga gwaku ũtũraga mũrĩaga nake ũtũraga ngari ĩmwe nake ũtũraga mahoya mamwe nake ona mũtũraga kanitha ĩmwe nake no niĩ Ngai atũma ũmũthĩ nĩguo ngũhoere Ngai ahingũre nda ndĩrenda kwende kũhingũrwo mũthenya wa ũmũthĩ. Sara no nginya kuma nyũmba ya Abimeleku no nginya gũcoka kwĩ mũrũme ndakohera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kũngĩkinya kwĩ mũndũ weyohithanirie nake Ngai akĩhinga nda yaku mũndũ ũcio Ngai aromweheria mũtũrĩre-inĩ waku. Kũngĩkinya kwĩ mũndũ waheire kĩande gĩa kũrĩrĩra waheire nguo waheire ngacibũ waheire fare waheire mbeca maũndũ maku makĩrũgamĩra biacara warĩ nayo ĩkĩrũgamĩra rĩu wĩ mũrĩmo biacara nĩ wahingire ũkĩambia kwandĩkwo rĩu wĩ Kenya maũndũ nĩ marũgamire ona nyũmba ya Abimeleku maũndũ marũgamĩra hĩndĩ ĩrĩa Iburahĩmu ahoire Ngai akĩhingũra nda ya mũka wa Abimeleku Ngai akĩhingũra nda ya ciana cia Abimeleku. Ndagũthaithanĩra Ngai maũndũ maku marĩa marũgamĩte Jehova Ngai aroeheria Sara thĩinĩ wa nyũmba yaku Jehova Ngai aroeheria Sara na ũthata wake thĩinĩ wa mũtũrĩre waku thata ciene kana ũthata wa mũndũ ũngĩ Ngai ndegwĩtĩkĩra rĩu ũthata ũcio ũko affect. Nĩ he maandĩko moigaga atĩrĩrĩ nĩ mamakagia atĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia maathani 5 atĩ ngakinyĩria ciana waganu wa maithe nginya rũciaro rwa kana rwa andũ arĩa manyenda na arĩa mathũire. Ũndũ ũcio nĩ ũnyendagĩria guoya mũno ngamenya nĩ kũrĩ mũndũ ũmũthĩ ararĩhĩra mehia atoĩ ndoĩ ona no kono twa rũciaro rwa kerĩ kana rwa gatatũ na kũrĩa thutha ekũraihu mũno no thĩna ũrĩa ũramũria hĩndĩ ĩrĩa Saũlũ atuĩkire mũthamaki arĩhire mehia matarĩ make gũkĩgĩa ng'aragu mĩaka 3 na tiwe woraganĩte ya Gibeon tiwe woragĩte ya Gibeon no hĩndĩ ĩrĩa atwĩririe kĩrĩra kwĩ Ngai kĩo kiugaga nake Ngai akĩmũcokeria akĩmwĩra nĩ ya Gibeon moragĩtwo no tiwe wamoragĩte no thĩinĩ wa ũthamaki wake nĩguo kwagĩire ng'aragu kũrĩhio ũndũ ũtoĩ akĩrĩhio ũndũ atoĩ. Nĩ kũrĩ na mũndũ haha thĩna ũrĩa aragerera nĩ tondũ wa Sara na ũthata wake. Niĩ ndiarĩ thata niĩ ndiarĩ kĩũgũ niĩ ndiarĩ mũthĩni no ndathĩnire nĩ tondũ he mũndũ ndenyitithanirie nake na ngĩmũrehe hakuhĩ naniĩ itoĩ ũthata ũrĩa akuĩte no ndoka kũrekereria maguta ma Ngai njuge mũndũ wothe wanatũma maũndũ maku marũgamĩre Ngai ndegwĩtĩkĩra mũthĩ mũrare nyũmba ĩmwe nake in the name of Jesus. Ngai ndegwĩtĩkĩra mũrare nyũmba ĩmwe nake Ngai ndegwĩtĩkĩra mũndũ ũcio contact ciake ciare thimũ-inĩ yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Andũ arĩa othe manatũma ũgĩe na ũthata Ngai aromeheria andũ arĩa manatũma mũciĩ waku ũgĩe ũthata biacara yaku ĩgĩe ũthata kĩgongona gĩaku kĩgĩe ũthata wĩra ũrĩa ũrutaga ũgĩe ũthata Ngai ũrĩa ngũtungata ũmũthĩ arwĩtĩkĩra mũtikarare nyũmba ĩmwe na ũthata ũcio wake in the name of Jesus. Aya ndĩrakwa nĩ kũrĩ andũ twagĩire ũrata nao nĩo matũtũragia thĩna-inĩ no atũmarĩcirie mũno mũtungatĩri nĩo matũtũragia thĩna-inĩ. Kwĩ mũndũ tũraga gĩtanda-inĩ aunĩkire kũgũrũ no kwetĩtwo nĩ mũrata we mathiĩ handũ akiunĩka hĩndĩ ĩyo akiunĩkĩra hau tondũ korwo ndamwĩtĩte. Kũrĩ mũndũ tũraga na mũrimũ kana mwana wake atũraga na mũrimũ o kuma rĩrĩa manyitanire na mũndũ mũna kuma hĩndĩ manyitanire na mũndũ makĩgĩa ngwatanĩro tondũ ũrĩa arĩ na kĩrumi gĩake agĩgũgwatia. Kũrĩ mũndũ wandĩkagwo agĩbutagwo tondũ ũrĩa mũrata we andĩkagwo agĩbutagwo na mwĩndũgũ na we ndũĩ ũmenya Abimeleku ndoĩ atĩ ũũ nĩ thata ndoĩ onire mũhiki ona he handũ hangĩ wahutia na nĩ ha bata mũno atĩ kwĩ mũndũ ciana ciake itũraga inyuaga njohi drunkard na ingĩ nĩ thomu ĩni akĩrĩ andũ athomu mathomete mũno no magĩthiĩ campus university magĩcemania na arata angĩ marĩ na irumi cia njohi magĩtuĩka arata. Ũthata ũcio wa Sara ũgakinya kwa Abimeleku koguo njohi yake na kĩgongona kĩa njohi ĩrĩa gĩgoka gwaria gũkũ atĩ mũtumia ũcio kana mũthuri ũcio atũraga arĩraga nĩ ũndũ wa ciana ciake atĩ kwĩ mũndũ woire thabarĩ akĩendia mũgũnda kana agĩkomba rũni
agithie mabũrũri ma nanja tondu andu ni magithiaga andu ingi ni mena ku no gakoraga hindi ria athire niguo mathina maingihire gukira mbere gukira maria mari Kenya. Kawe utarona Naomi na Ruth na ciana ciake makiuma kwao magathi bũrũri wa ũgeni ni tondu wa thina kuria mathie gugakorwo ni kwina thina munene nikuo kwahia nginya kwagĩa na gĩkuũ na kuria gutiarĩ gĩkuũ ni kuria mundu umire guku kuria koragwo nikuo thina wi munene no ndoi ni tondu enyitithanirie nao no muthe ndoka gutura njira he murata ndoka kurehera mundu ndoka kurehera safo ndoka gucenjania maundu tondu Ngai ni ekuhuthira muno niguo gucenjaniria arata niguo gucenjaniria kirumi na kirathimo niguo gucenjaniria uthata na guciara thiini wa ritwa ria Jesu. Hau mwari wa 17 tukirikio igate nake Ngai akihingura nda Ngai arohingura nda iria hingite ya kirathimo Ngai arohingura muhuko waku uria hingite Ngai arohingura biashara yaku iria irugamite thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ningwenda tuthie maandiko-ini me thiini wa ibuku ria Genesis 30 kwambia 25 kiambiriria 30 kwambiriria 25 Genesis 30 kwambia 25 irauga atiriri kwambiriria hau uga 25 Genesis 25 Genesis 30 kwambia 25 kwambiriria 25 irauga atiriri uthoma ukahora ini irauga atiriri na gugikinya atiri atiriria Rakeli akorirwo aciarite Juthufu Jakubu akira Labani atiriri Herutha thii nigetha nginye gwitu o bururi witu onao atumia akwa aya matumire ndure ngutungatagira ona ciana ciakwa nengera ureke ndithiire ni undu we ni uyu wira wakwa uria nduire ngurutagira thina mbere turakinyia 30 haya nake Labani turathoma ru 27 Labani agikimucokeria atiri Labani na niwe wari boss ya Jakubu niwe wamwandikite ari Jakubu ari muruti wira mama we kugikorwo ni ngwitikirika ni weri kungikorwo ni ngwitikirika ni weri ikaranga ni undu ni nyonete nama ati Jehova ni andathimite ni undu waku ai gukuri undu mangituma kare wega agicoka akimwira atiri tatua unjire mushara waku uria ukwenda kuheo na nigukuhe wituire gathuri nake Jakubu akimwira atiri we ni uyu uria ngutungateire na uria mahiu maku maikarite ndinamo ni undu ri maingihite na uria mahiu tucokere 29 nake Jakubu akimwira atiri we ni uyu uria ngutungateire na uria mahiu maku maikarite ndinamo thate kauga atiriri ni undu ri itanoka yes mahiu maria wari namo mari manyinyi no riu ni mongererekete makaingiha muno amina ona ningi nginya ndoka Jehova ni akurathimite na ndwere ciothe iria njerekagira na riri kai gakirimira andu a nyumba yakwa hindi iriku amen mwathani arathime kiugo giake thiini wa ritwa ria Jesu haha bereri twathoma mundu thata waingira nyumba yuma na kirathimo thata ciaingiha thata waingiha kuo gwagia nginya nyamu ciaga guciara na warigwo nyamu na andu mokanira ha niguo no ni tondu roho wa mundu mathata ni waingira ku family ni andu othe matuika thata maundu mothe marugama kiwanja kio kirugamira okurugamira ta thandu teiga very true uria thengiru tuigugwirwa maga kiro iga ringi ndingithie ku maundu maria mothe mathiaga na mbere Jesus makirugama twakahe mundu ungi wetagwo Rakeli aciara jana yetwo Jusufu thutha wa Rakeli muka wa Jakubu guciara Jusufu kionge kiuga agithie kwi mamawe uria ari mwandiki niwe wa mwandikite akimuru ni ndirenda guthie njoke gwitu
no Labani akirega akimura korwo ndetikirika niwe niĩ no nyende wikaikare amu niĩ Labani nĩ nyonete ũrĩa Ngai andathimĩte nĩ ũndũ waku kuma rĩrĩa wokire gũkũ kuma hĩndĩ ĩrĩa we wokire nyũmba yakwa nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩũka mũtũrĩre-inĩ waku ũrathimwo namba wa ndakũbundithia ndakwa nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩũka mũtũrĩre-inĩ waku ũtuĩke thata ũthĩni kana ũrware indo ciaku cikaiywo maũndũ magakũrega wathiĩ handũ rejection tondũ mũndũ ũcio nĩ arĩ rejection nĩ arĩ roho wa kũmenwo nĩ arĩ roho wa delay maũndũ macio magagũbuata tondũ mũndũ ũrĩa mũtindaga nake ona rĩngĩ nĩ mũtumia wĩ gwaku nyũmba kana mũthuri you never know no Labani nĩ atumũra kanua iga niĩ ndĩ mũira atĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa wokire mũtũrĩre-inĩ wakwa Ngai nĩ andathimĩte na indo nyingĩ mũno we ũkũnyendore mũthenya wa ũmũthĩ ndakũhoera na ndakũrathĩra Jehova Ngai arogũtũmĩra Jakubu ũrĩa ũgũtũma nginya we umbũre na kanua gaku uge kuma hĩndĩ ĩrĩa wokire mũtũrĩre-inĩ wakwa niĩ nĩ ndathimĩtwo na indo nyingĩ mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ rĩu ndakũhoera tondũ Ngai eho na Ngai nĩ aiguaga Ngai akwehererie Sara ũrĩa uma thata ũrĩa ũtũmire nginya ciana cia Abimeleku ihingwo nda ũrĩa ũtũmire nginya nyamũ cia mũciĩ wa Abimeleku ciage gũciara Ngai akwehererie ũcio na ithenya rĩake Ngai akũrehere mũndũ ũgwĩtwo Jakubu ũyũ watũma Labani aumbũre na kanua aiga kuma hĩndĩ ĩrĩa wokire mũtũrĩre-inĩ wakwa nĩ ndathimĩtwo na indo nyingĩ mũno Ngai arotũma ũrathimwo na indo nyingĩ mũno thutha ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Ngai arotũma ũgĩe na indo nyingĩ Ngai arotũma ũgĩe thayũ mũingĩ Ngai arotũma ũgĩe biacara nyingĩ Ngai arotũma ũgĩe ciana nyingĩ wĩ ũtarĩ Ngai arotũma ũgĩe favor nyingĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndakũhoera ta mũthĩnjĩri kĩrĩa arĩ nakĩo kĩnini kũrĩa kũragĩte ũthata rĩu Ngai ahingũre ũthata ũcio kũgĩe na indo nyingĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Labani aroimbũrio na kanua gake arĩga kuma we hĩndĩ ĩrĩa wokire mũtũrĩre-inĩ wakwa ona we Ngai arokũhe mũndũ ũmwe Ngai arokũhe mũndũ ũmwe ũgũtũma umbũre atĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa wokire mũtũrĩre-inĩ wakwa nĩ ndathimĩtwo amen rĩtwa rĩake rĩrogocwo amen nake Jakubu aramenya rĩu nĩ ihinda rĩakwa rĩa kwaria aramwania ngĩũka mũtũrĩre-inĩ waku indo ciaku ciarĩ o nini mahiũ maku marĩ o manini no rĩu ũmũthĩ nĩ maingĩhĩte nĩ mongererekete Ngai arogocwo ndakũhoera nawe ũhoro-inĩ wa mahiũ ma mũhuko waku marongerereka tondũ wa niĩ mũthĩnjĩri ũrĩa Ngai ahe ngũtungatĩre ũmũthĩ Ngai aroĩtĩkĩra mahiũ ma mũhuko waku mongerereke mahiũ ma ũrĩmi waku mongerereke mahiũ ma biacara yaku mongerereke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndoka kweheria ũthata wothe nĩ roho wa Ngai akĩharia ndoka kweheria ũthata wothe wa mũgũnda waku ndoka kweheria ũthata wothe wa biacara yaku ndahoya mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ ũrĩa wa mbere ũgũka kũgũra wĩra-inĩ waku akorwo nĩ Jakubu Yeni mũndũ ũrĩa gũkũhũrĩra thimũ wa mbere akorwo nĩ Jakubu amen kambũri mũndũ ũrĩa tũgũcemania nake wa mbere barabara nĩ Jakubu akorwo nĩ Jakubu ũrĩa ũgũtũma tuma na kanini no nĩ kongerereka ndakuoera guoko gwakwa ũguo ta mũthĩnjĩri ndakuoera kĩrĩa gĩothe kiuma kĩnini Jehova arotũma kĩongerereke kĩrahũra maita kwa maita hĩndĩ ĩrĩa indo cia Ayubu ciathirire hĩndĩ ĩrĩa Ngai okire kũmũrĩha ongereirwo maita kwa igana kwa igana kĩu kiuma kĩnini Ngai arokĩhũra maita thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na kiugo kĩangĩ gĩkoiga atĩrĩrĩ atĩ Labani akĩmwĩra Jakubu akĩra Labani ona ũhoro wa kũrĩa guothe ũthiaga ndwere ciothe kũrĩa guothe ũthiaga ũthiaga ũkarathimwo naguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wake atĩ kũrĩa guothe Labani athiaga akegwatĩra athiaga akegwatĩra tĩri ũcio na matiuma na Jakubu no nĩ tondũ Jakubu we gwake mũciĩ nĩ gũtapu athiĩ handũ tĩri ũcio ũkinyanga ũgatuĩka wake Oh my God, my Father, my Father. Ndakwĩra mũthenya wa ũmũthĩ Ngai arahũra Jakubu waku o kũrĩa arĩ kĩrĩa gĩatũmire we
orumwo na kirumi gekunyita Jakubu akamotoreine waku rĩu harĩa hothe ũrĩkinyangaga ndwere ciothe wacikinyanga mĩgũnda yothe wamekinyanga wathiĩ wakinyanga broti iria ciĩragwo maguta wehutĩrĩria ngari ĩrĩa ũkwenda ĩgatuĩka yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndagũtangathĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu rĩa ndatungata Ngai ndagetĩkĩre ũrare nyũmba ĩmwe na Sara ũrĩa nĩ thata kana nĩ mũrata kana nĩ mũciari kana nĩ gukaguo kana nĩ tataguo kana no etĩkĩre acoke kwao agweheria eheria gĩkuũ gwaku tondũ Abimeleku arerirwo Sara akoma nyũmba ĩyo hĩndĩ ĩngĩ we nĩ gũkua egũkua Ngai ndagetĩkĩre tũrĩkie mwario ũyũ wa September na thata yothe ĩrĩa tũmĩte mũtũrĩre waku ũgĩe ũthata ĩrĩa tũmĩte gwaku gũtũre kũnyuagwo njohi ĩrĩa tũmĩte kwanyu mĩrimũ no ndĩmenyekaga nĩ ĩrĩkũ Ngai ndagetĩkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu kũngĩkinya Labani no aibũre na kanua gake ona agirie Jakubu athiĩ tondũ nĩamenyire ũyũ nĩwe tũmĩte ndathimwo Ngai arokũhe mũndũ ũmwe ũgũtuĩka kĩrathimo gĩaku Ngai arokũhe mũndũ ũmwe ũgũcenjia wĩira waku Ngai arokũhe mũndũ ũmwe ũgũcenjia mũtũrĩre waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndarekereria na gũkũhoera Ngai atũme ũtũngane na Jakubu ũrĩa gũtũma mahiũ maku maingĩhe ũrĩa gũtũma ũtonga waku ũingĩhe ũrĩa gũtũma ũthata wa mũtũrĩre waku ũthire tondũ nĩtakuga atĩrĩrĩ Labani mbere ĩyo arĩ na ũthata wa mahiũ kũingĩha matingĩhaga ndarĩ kĩndũ ndarĩ mũrathime horo wa mĩgũnda no hĩndĩ ĩrĩa Jakubu okire ũthata ũgĩthira Ngai akũrehe Jakubu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũthata waku ũthire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ Ngai roho mũtheru kũhoya na gũcokia ngatho amen nĩ ndeka mathabu mũno mũtungatĩri tũkĩrĩkia ma andũ arĩa me njera nĩ kũrĩ mũndũ wathire njera nĩ ũndũ wa mũrata mũtũrĩre ũkĩrũgamĩra no tene matiowaine mamenyera na haha Gĩthũrai na hĩndĩ ĩrĩa matamenyanĩte rĩ ndarĩ njera ndeka mathabu ma rĩrĩ icio nĩ ũguũrio ndeka mathabu ma rĩrĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũkoraga nĩ mamenanire na mũndũ ũgakoraga nĩ agire thayũ agĩkinyĩra mamenana nĩkĩ no korwo nĩ Ngai warehe rũmena rũrũ nĩgetha ndũkanathiĩ njera nĩgetha kĩhiko gĩaku kĩrũme gĩtũre nĩ ũranyita ona wĩra waku ũtũre na nĩgetha wĩra waku ũtũre na customer cingĩhe nĩ kũrĩ mũndũ wathire na nja anyitana na mũndũ akĩaga gũcoka kwao githĩ gũtithiaga ũguo nĩ kũrĩ mũndũ wathire kũndũ no kuma rĩrĩa athire kũndũ kũu ndaumaga ti mũcara onaga mwega ti kũrĩa arĩaga wega no he roho wokire wa kũmuoha atĩ atũraga handũ hau no ndaumaga ho no kiugo kĩrĩa kĩangenia mũno nĩ atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ nake mũndũ ũngĩ ũtũmagwo nĩ Ngai etagwo Jakubu nĩgetha oke mũtũrĩre waku ũcenjie no rĩu rĩ thĩna ũrokĩra rĩrĩ nĩ kũrĩ andũ angĩ nao matakũranaga Jakubu no matikũranaga ũgakoraga mũndũ ũcio angorwo nĩ kanyamũ ekũgayanagĩra nĩ ahitha tondũ Jakubu nĩoka angorwo nĩ handũ egũthiaga kamũkawa kũrĩa ndekwamba kũrĩa nginya Jakubu ambe athiĩ tondũ mbeca icio nacio citingĩiga handũ areke goke marũmanĩre mũndũ ũcio ũkũmwĩra atĩrĩrĩ na kiunjĩ kĩu nĩtũgũka kũhunjia gũkũ itarĩ rĩngĩ gũka thamaki iria ciarĩ na kahĩĩ na mũgate rĩ citingĩiganire andũ acio 5,000 tiga wĩru kiu kĩnini nĩkĩo Ngai ekũmultiply nĩkĩo Ngai ekũhũra maita gayana na Jakubu na ndacoka ndona ndatĩa mũno Rakeli Rakeli nĩwe warĩ nyina wa Rakeli nĩwe nyina wa Juthufu na wa Josefu na ke Jakubu nĩwe warĩ mũrũme Rakeli nĩwe mũka wa Jakubu ithe ndũkuona nginya Ngai nĩ aragwĩkĩra mathabu agakũhe nginya Rakeli mwega ũtaraturwo atĩ we wathi kũndũ indo nĩ kuongerereka irongerereka na he handũ twariganĩrwo mũndũ ũgwĩtwo Jakubu mũndũ ũgwĩtwo Labani erire Jakubu atĩrĩrĩ nĩgetha wĩtĩkie Jakubu nĩ atuĩkĩte Labani nĩ atuĩkĩte ngombo ya Jakubu kĩ design no ndũngĩmenya amwĩrĩte mũthuri we ona uga mũcara ũrĩa ũrĩendaga
Bethen hadi ndaharuga. Tauga kiria ngenda nguhe. Na ndugathie. Na ndugathie wikare uguo. Agwo ni mushara witwire. We uga niki ua. Ha he mundu ndahoera na he mundu igwa kiugo giki. Riu thutha we no gwitwira cira. No he handu ndirenda andu manyite muno. Hindi Ibrahimu ahoire. Niguo Ngai etikire kuhingura nda. Niguo etikire kuhingura nda. Ya muka wa Abimeleku, airetu ake. Yes. Na nyamu ciake cia thakame. Cia thakame. Mundu yani etikire tuhoe nake. Niguo. Mundu yani etikire tuhuji hamwe nake. Twitane kwi Ngai. Wakia ni magongona ni Ngai tuhete uge wa kumaruta. Tumarute. Ndacihinguke. Amen. Thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Amen. Na nda cia mithemba mingi. Ndirauga nda ya kugia mwana wa kimwiri. Maundu-ini mothe maria matugitagira hinya na maria twendaga. Mukona mwana wahingirwo. Hahe kihingo. Yes. Hiki ni giko Yes. Yes. Ukahatu njorwa ihingo. Ni tukuhunjia uhoro ucio. Marango, disita marango. Yes. Tujorwa mirango. Yes. Mageti mauto ni andu. Yes. Da icio nicio ni ndahinge. Yes. No twahoya ni kuhinguka. No ikuhinguka. Itikira kunginyira. We wina Sara. Ni kuri mundu waturaga Nairobi kana tauni kuria wathire. Wikona wacokire gicagi. Ni kuri mundu thiaga haria athie. Tari favor. Ni kuri mundu roho wake ni wa kuiya indo ciene. Kuiya tu. Ni kuri mundu roho wake ni wa kumena andu aria angi akimacambagia. Ni kuri mundu roho wake ndangitikira guteithania na mundu uria ungi. Roho o ni roho muru wa guguthatia we. Urathata ngoro, ugathata mwiri na ugathata meciria. Ni kuri thata ya nguo. Wakoraga mundu ucio tu wira wake ni kuheagwo nguo cia kwihumba. Ni kuri thata tu ya nguo, ni kuri thata ya gutura yururaga. Yururaga tu yethaga wira na ndikona. Negi thukumaga mbeca ciayo ndui kuria cithiaga. No mathire-ini maruni-ini maundu maya mothe twirwo ni mutungatiri atiriri. Jakubu ni oka. Jakubu ni mutume. Ngai amurathime muno. Amen. Na mwike maundu mega. Amen. Mutungatiri tutigire namba yaku ya thimu. Amen. Yes. Mwathani akurathime. Amen. Niguo tukinyire Ngai na mahoya. Itikira kunginyirana na beno. Yes. Niguo uthato the tuthahure. Yes. Uthatuke. Yes. Itikitie Ngai uthaturaga. Yes. Thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Namba ya Reverend Patrick ni 0703 0703 852 852 862 862 0703 0703 852 852 862 862. Erutaga Patrick Mwangi. Yes. Yeah. Na no nyongere tu ngirikia njugi atiriri. Ngai arutaga wira na njira nyingi muno na gutiri undu umumaga na thutha. Gitumi kira kiratumire wanje guka gukumitambo-ini ino mutungatiri Patrick. Ni tondu ni hena ihinda ria mundu rikinyite nigetha ahone. O gwete tuciugo tondu rurimi ni ruri hinya. Uhuthiritwo. Hakiri mundu amenya koguo ni Sara uturaga haha. Nikio nie ndatha. Ni he mundu uriga wati ndakiri na indo. Ciathire atia. Na ni kuri mundu eka mathabu na ni matonje gucira na ng'ania. Haya, na ni kuri mundu uyu Jakubu wakwa ekuna. Ekugata tigiti. Athi ethe Jakubu wake. Uguo Ngai witu amurathime muno na Ngai witu amwike maundu mega. Tukwenda Jakubu tutikwenda Sara. Namba ya mitambo ya nikio kiigaga ni 0723 023 684 na Ngai witu amurathime muno. Amen.